Rĩrĩ riboti cia Kenya gũtangĩkĩra mabũrũri-inĩ matiganĩte ikoretwo ikĩyumĩria o gwakĩa magana ma atumia a Kenya arĩa mohire thabarĩ gũthiĩ gwetha mĩaramano bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia matuĩkĩte ahoi toro na orũri barabara-inĩ thutha wa amwe ao kũgĩa ciana marĩ nja ya kĩhiko, na ciana icio ikaimwo ũraiya kuona nĩ mũgarũ wa watho kũgĩa mwana nja ya kĩhiko. In Saudi Arabia, given the huge population of Kenyans working in the country, the problem of mothers with undocumented children is prevalent, and the government is pursuing bilateral interventions. Ukiri ũguo thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya ithimi cia DNA nĩguo gũteithĩrĩria ciana ici kũgĩa na kandi cia gũciarwo nĩguo kũhotithia aciari ao kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ. The government of Kenya, through a drive dubbed Mobile Consular Services, has conducted DNA tests and collected 707 DNA samples. Upon verification of parenthood, following positive mother-child DNA matches, it has processed birth certificates to facilitate the immediate repatriation of the children and their mothers. Kuma Januari ya mwaka ũyũ, Minister mũnene wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi oigĩte atumia matanyihĩire 59 nĩ mahũndũrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na ngenge 73 iria iciarĩirwo nja wa bũrũri. Since its inception, the deliberate efforts have resulted in the safe repatriation of 59 mothers and 73 children back to Kenya. Hĩndĩ ũyũ Musalia oigĩte rũkenge rũngĩ nĩ rwĩrĩga kũhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa nyina kuohwo kĩoho kĩa njera arĩ bũrũri-inĩ wa Indonesia. The toddler arrived at Jomo Kenyatta International Airport and was handed over to his grandmother and aunt. Oho Akenya magana matano nĩ mahũndũrĩtwo bũrũri-inĩ thutha wa gũteithũrwo moko-inĩ ma anyamari ao mabũrũri-inĩ ma Kiarabu thutha wa kũhenererio na mawĩra mabũrũri-inĩ maya. As of now, 126 Kenyans are currently awaiting repatriation, 69 in Thailand and 57 in Myanmar, with additional groups being held by militia. Ministry ya maũndũ ma nanja yugĩte makĩria ya Akenya magana mana nĩ magwĩte mũtego-inĩ wa kũhenererio na mawĩra nja ya bũrũri na thutha ũcio gwĩkora ũkombo-inĩ. Hĩndĩ ũyũ Akenya magana merĩ marerĩkana marĩ mbara-inĩ gatagatĩ ka mabũrũri ma Russia na Ukraine kũrĩa amwe makuĩte na angĩ makanyitwo mĩgwate. Reports suggest that over 200 Kenyans may have joined this adventure or misadventure, with some of them being former members of Kenya's disciplined services. It is estimated that recruitment networks are still active in both Kenya and Russia. The Kenyan embassy in Moscow has reported injuries among nationals and others stranded after attempting recruitment into the war efforts. Gũkĩrĩ ũguo Ministry ya maũndũ ma nanja yugĩte maagenti magana matandatũ a gũtwara andũ nja ya bũrũri nĩ mathũrimĩtwo na marũa mao magateanĩrio nĩ kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũtwara Akenya ũkombo-inĩ mabũrũri-inĩ mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.